nyanya be dole hore kwariria be dariria okay adwa gai adwa gai mwana ni bitwa rogosho bwana yesu asifiwe maundu maria mwekire muyuirwo ni wega wa ngai mukare wona muoyo Reverend Ben mothe no nyihie ciugo muno maundu maria no maundu mamwe ma maria natumaga njuge kirege atumire nie na we ngai aturute gicagi gwitu I'm not going to be able to do it. Ngai arautwa permanent tugiciarwo twakorire makanitha maria mangi ona magikinya handu magitwo makanitha ma mutaratara ona nimo twakorire hindi iyo no history-ini itu nigukeragwo ni kuri kanitha wa JCN wambitio ni mwanake muna na kanitha ucio Ngai akiutheremia tondu maundu maria mureka he mundu wahere andu matumitwo mathi magathigana na itura ria kanani na hindi iria mathire kuo uria mamatumite amerite mathi marore miako iria yakitwo itura riu mamenye andu aria makite kuo kana makite nyumba tempro kana nyumba permanent miako niroragwo muno na kiundu kiria wekira muthuri uyu Mr. Joroge uka Mr. Joroge muthu no jage kwaria muno na dikwaria muno na digweka maundu maingi no kwenda gukwira Reverend Ben undu wa mbere wa gutuma muthuri uyu ahone ni kumuhe handu ha guikara nawe uguo wa mwika kaita kana kwagire handu Ya mwika leta hale ya. Kwenye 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 muno. Ya menya ni kii. Ni kumono liya taisi. Nongo na kumo promise mwati yu magoko. Dubai is calling. Mwati yu magoko mwati leti. Dubai is calling. Mwrimwe wa kansa. Dena uma. Atene olete ya doige. No you do Korea. Amu koroni oni nete ya doige. Na ria ndumaragi uria makauga I mundu ari kurora cancer. Mundu ucio dangitura. No ndira twitikanirie na inyui. To Mr. Joroge. Kana kiro nyumba thako age gutura. Oya imoko na igoro mugi oyo ni agutura. Reverend Ben Ngai akurathime. Aria ndu makoma online mokaga ni turaga na mundu muno. We ni ndakuga nehera. Ani ndiga kwira we mwega utariho. Reke ngwire we mwega ukeiguaga. Ndakuga ngai akurathime tondu riria murakaga nyumba ino ndiraroraga mbica muno. Na nginya ira ndirahoyaga ngai muno. Na ndingirerire mundu. No ndirahoyaga ngai ngauga mwethe ndukareke rike biu. Tondu ingiri kabiu ithuĩ nĩ twagĩrwo kĩrathimo na tũtingĩenda ũrathimo wĩ wika tondu reke ngĩkwĩre andũ marauga nĩ ũthiĩte my friend taimajini mwathani mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya
ura celebrate miaka 63 ya wea mwathani agituma we na andu aria othe makumaga thutha muhe muthuri uyu weyathi wa gutura ndungiheana kindu ngai akoime ndungihe mundu weyathi ngai akwagire weyathi na otauko bururi witu ura celebrate miaka 60 ya independence onawe Gaya koko iga mwe oginyoga celebrate. Amen. Meaka iga nare mwe. Yawe yadi. Wakuna waka nida wa JCN. Odo gai vito ni akwe dete. Le mwudu liyo yu yu tuziru odo ge toko ika. Yena no jayo ika haha mwudu. Na di gai narege. Kana masin nego kete kana dego do kete. Hale yu mwudu tige etie. No hali ya hafata mwudu. Dama. Nani mwukire. Ati hata ni kwa mwukire kwa kodi. Adu matike siri yatu mwukire kwa nyi. Nwaka mwukire rukia wa kamera, wadhiro rukia. Nini maji hende mwukulizo. Onami ya doa ya, adu ya mamene, adu ya tikuwa kama mwukire kwa kodi. Mayanga ya doa ya mwona kwa kodi. Eti kwa. No mwasa agura kwa kwa. Baby ito aromu rati. Christmas siri ya kukoro ya jenga mwono. Gutiri mundu gukorwo na Christmas ya magegania ta inywe na Mr. Joroge. Odoge jiko eta murata wako nige batu he kigo kya ngai na to hingurire nyumba. Mutumia we ho wandike to Biblia ini. Aibu waga mutumia mwenzake ni akwirwo. Agatengera gwake. Anyitete furana. Weta gota vida. Akamura nuona anjina haka mauto odo idho haka mauni athiye. Doka na furaneno ogone gere. Nigeta haria anako hebageli ya uka yuguru gari. Furaneno, wame kia, ekeheli ya heho. Ugo nikuwa mweki yete umuthi. Uka kuhuba Mr. Joroge, furanare udage igu ya heho. Ewe hindi mwere Brent Julius, mutumio osio, neakuile. Ewe hindi neakuile le. Dina umana nikuwa kuhau nejugaga, onakoro hati ya deketu. Gutiri mundu ngitweka ati wira wake wari wa kuheana furana acoke akue ni heho umane ati tabina agikua ari na furana mwiri ngiake ngenagia muno ni giki furana iyo tabina ekirite dia muri ukirie no furana iyo tabina atumete akaheana iyo ni oyo ni dio veturu matio muona dia ati furana no ekirite ni oyo atumeire ma muona dia furana no jekirite ni oyo ukwite Uradu meire. Fetu wake li gida niya shiko jega. Ilia shieke ito neta vida. Aki uria gai wake. Gai. Wanga kuri okia motu miyo yu. Jeshi ekura akara. Na kukoja neto ugo shaba muno. Na tondo mama weka maria mwaga ta vida yake. Gai yake kaita vua keona. Nige kake niya doa ya. Eka ite mali okeri ya motu miyo yu. Na netondo mungo mweke ile Mr. Joroge. Gai aroli ikuwa neza. Todo wawe goyo, alokoli yokeri ya mauduma akumari ya makuwe. Ona mele Fred Ben. Mauduma ya makumode, ono natamaru ugamete. Todo wawe goyo, gai ya roma liyokia. Odo dasi ya kene nyiki. Dende tobetu ikebega. Nigeta joke negrele Fred Ben. Mwana mtu limurata wako uhole ili adhimu nyige muna ugima musi. Na hile kodo de adhi ya wote hili adu nagoko. Nagoko, ey bobo, nandona na muna magelida. Adi mwoi, aguko bobo, famere eho, higire ilio. Anadi kile muraba. Divitare eho, iha kirogo ya regete kumane kera mwere. Na kamera di imufa agia madiko. Wakinyo muda nyama madiko. Maramera di imuweza 1.3. Adosho mara ya deti ya mkoda 2.5 magato wa rasio ne. Na huwaidra agere raho. Na gaya rata idia. Turono hakuye giri magana matadatu. Udra hoyo na divitari yodeo haa. Amukira isu na mwrekeleria mwiri. Mwiri shodo giri yono kikara kwanyi. Nawe naku. Nawe mungu udawado wa siyo. Nimego turama ugaga. Shosho vitoto wa muhuru kiri hale. Nona kulero ugo nego iguwa ga nogi nyadeoka. Kuma na mauduma igemono. Nona nego iguwa ga nogi nyadeoka. Nigeta tuwekesi yekonjaga. Hela mudhuli murata wako uholi ya witako kangede. Angedeku. Angete kwa kwa na hardware haha. Mahuri yoyo, aku hura gira adhimu taikomi.
Muthuri ni wabite kwiranira murango wa nyumba akinya guko agikora murango ni wekerirwo wakuhuragira akanjera nyumba yo nayo na murango nie ndina thiri ndamwira hatire na thina towe wika ona igwe twina mathiri ma nyumba yo to no nginya twike wega na Reverend Ben nyumba yo ni kurika fio ruthingo ruru ni rugutakara na ni tondu wa murata uria witu waheanire mugundo uyu gwitwo Anthony ona ke tuge mugundo uyu ni ukuihura ino ni project iria akwendia na uhuthu muno na ari othe megwa kaguku mekugura mekugura na make na ihenya tondu rohoria wi itura riri no wagwa kana kurikia ogwo Anthony na kabuni othe ya Nova Prime kai vitu aro muradi aige tuega tuike wega nigetha turikie nyumba ino twarikie na tukoroge kuria nja ni tondu wa ciana icio maundu mothe ni mekwagira na riu ngwendaga na gitiyo giki tunegerwo na mbere atugutumira kana account iria tukunegerwo nigetha nginya aria me online maruta indo ciao hindi mwada tuna mutungatiri umwe kuria Juja akihingura nyumba ngituika over excited ndarora uria ngai ekeire murata wakwa na hindi iria ndetitwo DMC ndatindaga nginya rwimbo rugaga ati niwe unjikite u mwathani na niĩ ningukwambararia no niĩ ti nindaugaga ndaugaga ni uguo ngai ekeire mundu ucio no ngai ndaikarire muno atahete gwakwa kenerera kirathimo gikia Mr. Njoroge tondu rucio wee ni gwaku gukahingurwo ona witu tiga kuimba tiga kuimba migunda ti mithiru mahiga matinathira ma ngai magwaka gwaku kena tu ka mundu ucio ungi kena tu mwere tiga gutinda ukiimba tuhu ngai ni arathimanaga ndira tuike wega ndanengerwo na mbeo nyambe ni mihiane ni aria mari online na ithuĩ ikuthe twĩ haha tũrute mbeca citũ ũtongoretio nĩ kang'ethe tũrĩkie nyũmba ĩno ĩgĩũka kũhingũrwo ĩkũhingũrwo tũkĩmenyaga atĩ mabundi mande nĩ magoka kũrĩkia ta rĩu harĩa ũngĩona cuma andũ arĩa matarĩ maka nĩ wega ũmenye cuma iria cia harĩa igũrũ ti cia gũthakaria nĩ ona ciambatĩte nĩ kuga he andũ atarĩkĩte atĩa atarĩkĩte na ngai akũrathime nĩ kwaga kũrĩkia ona ũrĩa wakaga matu-inĩ ndarĩ ararĩkia augire athiĩ gũtwakĩra kĩ nĩ akarĩkĩtie nĩ mĩaka 2020 na icio kuuma thiĩ na no gwaka araka koguo ona ithuĩ nĩ tũgũgũteithia gwaka ona na Kristo we mwene nĩ bundi mũnene na no gwaka areka atĩa araka mwahe namba Eli, thank you very much. Wonderful. Na baya thimu kwaja. Eh, we are 0719-808-217. Yoni amurata wako. Reverend Ben. Benson. Abongo. Come on. 0719. We get a thimu hini nyure mwe ha. 0719. Are mena kashi muhorere ogore ndiramweta 0719-808-217 Benson Kamau kana wigira thenyu wa pay bill are ha mpesa lipa na mpesa 625 account JCM 20 eh Allah at a pay bill the 625 account JCM 2023 wonderful deude adulio na ihenya ruka maida igoro aduli na nake ruka maida igoro na ihenya kono rika ne tira moduli mulidikani okai na aduli okai maudere igoro wega aduli meta ko ituke matide ke eh ni okai Mutima hold it, Rohi. Victor, we don't have any more. You can only assume that. Abaya, you go to Waku. No, you already have a new banana over a video. Amen.